Mheshimiwa wa Mwea leu njuge he miario wari haha na leu ithuĩ tũrĩ ira atĩ SHA ndĩrutaga wĩra na inyuĩ hwaĩ twarĩ na Mheshimiwa Karemba hwaĩ nĩ aratũcereire gwitũ mũciĩ na tũraikarire nake tũratiganire hakuhĩ thaa mũgwanja na ndĩramwĩrire inyuĩ rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ akũrinũ na inyuĩ mũbatiĩ kwaragia ma ĩrai andũ piũ mũmere SHA ndĩreka atĩa SHA ndĩrutaga wĩra macio nĩ maheni matheri ithuĩ tũrarĩ na mbirũ nene mũno na thibitarĩ iria twĩ nacio nyingĩ nĩ cia ici metagĩrĩra kaũndũ ũguo maũndũ marĩa mekĩte nĩ maingĩ mũno nĩ mandakarĩtie mũno rĩu inyuĩ mũthiĩ mũrute wĩra na mũrute wĩra wa ma ĩrai andũ SHA ndĩraruta wĩra to maitũ andũ ũre haha maitũ wĩho my mom gũkũ ĩni na maitũ nĩ ũngĩũkire haha ũkĩgeithia andũ onawe maitũ ũcio kanitha wao Bishop JJ na Bishop Ben kanitha wa maitũ ũyũ he mwanake mũkũrinũ wa kũrĩa Karati maitũ aheire ũhoro wake akuire Dithemba Dr. Bishop JJ akuire Dithemba na akua milioni bill yarĩ milioni 5 na ngirianga 400 SHA yarĩhire ngiri 240 mwanake ũcio amereire nderu kwa Nyambura tondũ atũraga hau thibitarĩ mocarĩ family yarĩrire kĩrĩra na gũtirĩ ũndũ ũrekĩka maũndũ maya no nginya twĩtĩkĩre kwaria ma andũ mena thĩna mũnene mũno mũndũ ũtangĩhota na rĩu andũ mahinyĩrĩirio mĩhuko makahinyĩrĩrio kũ rĩu ta mecirie mwana ndehoririe mũcangi mũrauga mũratũthondekera watho ũrĩkũ mũndũ akua rĩ nĩkĩ areka mocarĩ ithe ti mũrengere andũ ake mathiĩ makamũthike rĩu ũhoro ũcio nĩ tũraigua ti ũhoro mwega na mwĩtĩkĩre Martin wa Janet tondũ we kwanja we nĩwe mũceraga na Ruto tũtingĩtĩkĩra akũrinũ aitũ taguo nĩ maitũ wanyu ũyũ naguo ũhoro ũcio mũthi naguo maitũ marĩragia aya makarĩra atĩ mwana akuire Dithemba nĩguo wa kanitha itũ wa mũtungati wa kanitha itũ wa kũrĩa Morem akuire Dithemba rĩu tũrorete Dithemba ĩngĩ mwaka mũgima arĩ mwana ndarĩ nderu rĩu wĩna nderu ũhoro ũcio ndwagĩrĩire Martin rĩu no mũhaka na waigua andũ gũkũ marauga nĩ one term no ũguo nĩguo na taguo gũkũ ithuĩ andũ a gũkũ mwĩkuo tugĩte atĩa no ũguo nĩguo tũkuga na hatirĩ kĩgiria gĩa kũgiria tuge ũguo tondũ ithuĩ nĩ tuonete gũkũ andũ aya nĩo marathĩnio nĩ mĩrimũ andũ aya nĩo marathumbũrwo nĩ ndwari tũtũraga gũkũ mami aratũraga ahũragĩra thimũ akanjĩra rĩu ng'ania-rĩ ng'ania ta maka nĩ arwarire na andũ angĩ matirĩ na hinya na niĩ ndikĩrĩ thirikari rĩu-rĩ mũndũ ũrĩa ũhotaga maũndũ macio nĩ Bishop Ben wa JCM ngĩra mami nĩo mahotaga ũhoro ũcio nĩ thĩna mũnene mũno twakinyire handũ maitũ ũyũ rĩmwe akĩrĩra thibitarĩ tũreheirwo mbiru akiuga kaĩ mũrimũ ũyũ wokire gũthĩnia Mwangi nĩ kũnjiguĩra tha ndambindirwo ndĩmũhenie na mũndekere ngĩmwĩra niĩ ndeithagio nĩ Karangũ ngĩmwĩra niĩ ndeithagio no na ngĩrehe Karangũ mũciĩ amũgeithie ngĩmwĩra ta mwĩre nĩwe ũheaga mbeca tondũ nĩ akinyire handũ onake akĩmaka nĩ ũndũ ũcio kwĩna thĩna mũno bũrũri ũyũ witũ wĩna thĩna mũno na rĩu no Ngai tũmũhoya tũteithie no ũguo twerwo nĩ Mheshimiwa wa Mwea twatua gũthurana rĩngĩ rekei twĩke ũrĩa kwagĩrĩire rekei tũtige kũhenagio tũgoka tũkahĩngĩcwo haha rĩu tũgatigwo twĩna thĩna nĩ ũndũ ũcio na macio manini rekei tũine rwĩmbo rũu niĩ ndirĩ mũteti no nĩ ndakarĩte mũno nĩ mwanake akamerera nderu mocarĩ na akũrinũ na rekei ndĩmwĩre tũgũthondeka kĩũngano Bishop JJ na nĩ ũgakorwo ho mwena Bishop Ben tũthiĩ kũu KU twĩke mũcemanio to wa mathiko tũthike kũu matware kũrĩa megũtwara tũgĩka atĩa rĩu nĩ ũndũ ũcio ndirĩ ũndũ ũngĩ gwenda kuga rĩmwe nĩ nginya handũ nganyita mwaki na ndigwenda kũnyita mathiko-inĩ ma maitũ no rĩu rwĩmbo rũu tũkĩinamika mũcemanio ũrĩa wa igũrũ rĩrĩa ũgeka atĩa
Nĩruo mami aratũinĩire na ithuothe ngũgĩciria gũtirĩ mũndũ ũteteire gũthiĩ mũcemanio ũrĩkũ. Mwathani amũrathime.